Ati Kabura uranjira Saturday wariku? We, Saturday twana ma girlfriends haria kire Bush Farm. Hau na ndigatirwo na riu. Niki? Ndirakora atiriri. Iyo club irahingũrirwo hau ũguo ri. Ke ngũrire. Ndirahe kohoro. Kũhe kohoro atia? Kũndũ gũthakara. Parking nene netaki. Tabo tige mutuho hiko tanjira atiriri. Haca niki murekaga? Kũgũta ta kũgũthia gwĩkwo atia? Na kũndũ kũu kwĩna Serenity. No Serenity niki? Yani kũndũ kũhoreru kwĩna mĩtĩ. Kwĩna kũndũ gwa kũhurũka kũrĩa kĩanda andũ makĩburudika kũrĩa mĩtĩ-inĩ handũ hena rũĩ. Ũkĩgambagĩrwo nginya nĩ nyoni. Na nĩ wendete wana mũndũ ũyũ? Ũrawĩta wana ta mũndũ ũyũ. Ndũtigũthiĩ nawe mũthenya ũmwe, njuma ĩmwe. Sunday nĩ kwarege. Tarĩu njuma tũrĩte mbũri atĩa? Hairio ndũngĩtiga. Nĩngwenda kwĩra tondũ nĩ twarĩire. Kama gĩthĩnjagwo hĩndĩ? Makĩthĩnjagwo hĩndĩ no nĩmathĩnjangaga we. Andũ acio nĩ atana mũno. Nĩ ũranyita? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkorwo wĩ busy mũno hihi mũndũ ũgĩtwo mũthenya rĩu ũkoneka no relax kĩndũ ta mathaa ma kuma thaa 8:07. Hatirĩ handũ hega ha gũthiĩ. Ona wĩra arataku tondũ ndũngĩkĩaga tũmĩra tũgũkĩkĩ. Hatirĩ handũ hega ha gũthiĩ Bush Farm. Iti harwaka? Nĩ rwaka ũtanakinya kĩrĩa. Ũtanakinya Two Rivers umĩte na rwaka ũguo. Hau ũguo. We ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Kũndũ gũthakara rĩ. Makona kĩna kĩ? Gũtirĩ drinks matakoragwo. Gũtirĩ drinks ĩmwe ũguo ĩthĩ ũtangĩona hau. Ũkarĩ kũndũ kũnyoroku atĩa? Nĩ kũnyoroku ta mũting'oe wa ngarake ngwĩre. Ũkũndwara rĩ waniĩ? Juma nĩ ndagũtwarĩte ithuĩ twanja mwana na ma girlfriends. Ngũndoiga atĩrĩrĩ. We tondũ ndwakĩrĩ hakuhĩ rĩ. Ndũreke tũhiũke kuona kũu nĩkuo tũgũcoka gwĩka atĩ kũ-relax. Arabu nĩ ĩria nene takĩ. Arĩa maracabu kũu nao mawendo makwenda andũ. Aya, kawendirwo. Nĩngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, airĩtu macabaga kũu. Mawendo magu gũkuonia gĩkeno na wendo. Ndathi nĩguonio wendo? We tatiga mũtũhũiko, ndinoiga tũkonio wendo. Ndoiga nĩega nĩmendete andũ na macabaga makenete mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, no nĩ ndikĩrĩ itherũ. Nĩ njũĩ.